niguo kuhitana na mitino ĩrĩa ĩkuruhanagia marori na maturera ma maguta ma betũrũ na ngaci. Rũhonge rwa EPRA nĩ rũgĩte na gĩikaro na onjoria kũmahe mathomo ma wĩmenyereri. Incidents that happened in petroleum and gas involve the transport sector. So that is a very high number. And some of these accidents resulted in fatalities. So it's important that we bring together all stakeholders and discuss how can we make the network and transport of petroleum and gas safe for the transport as well as for the general public. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rũrũ, mĩtino mĩingĩ ya marori ma maguta yumanaga na barabara gũthũka, mĩakĩre ya barabara imwe na ithioro, ndereba kũnogerera, ahũthĩri angĩ a barabara kwaga ũigĩrĩrĩki gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Apart from maybe infrastructure challenges, quite a big percent of what is causing this is non-compliance to the regulations, to the transport regulations. Onjoria makĩũrio mathingatithie mawatho mothe megiĩ ũkui wa maguta na ngaci o ũndũ ũmwe na mawatho ma barabara. Rũhonge rũrũ nĩ rũratabania cikaro matũũra-inĩ gũthomithia mũingĩ gwĩthemana na mogwati ma mĩaki ya ngaci na betũrũ, na oho kũrĩ honge ingĩ cia thirikari. EPRA ĩkĩendekithia maũndũ maigana ũna arĩ nĩ hamwe na gwĩkĩrwo kwa marũri ma barabara gũikara igĩthondekagwo kũrĩa cithũku, gũtigia tũcĩra tũiganu twa athii a magũrũ na atwarithia a mĩithikiri, onjoria a mĩkĩra-inĩ kũũrio mathamĩrio kũndũ kũngĩ kũraya na barabara, na oho kuoerwo makinya kwa arĩa maragarara mawatho. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.